na uge wake mwathani twakwambararia twagutia na gutiyugitiga we twakuhoya mwathani Ngai wajanie na ithuĩ Jehova Ngai tuhe hinya na tuhe thayo. Give us grace and the will to do your will, Father. Tutingiota tutarĩ nayo mwathani Ngai we Jehova Ngai nĩ ũrurumaga ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ. Give us a sound mind, give us an open heaven, let your presence fall. Reke mwathani Ngai tukianjia haha mwathani Ngai tutikanjie na mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ mwathani Ngai no we Ngai ukorwo tu utuonetie aria riwa ria wega waku thĩinĩ witũ Jehova Ngai thĩinĩ wa kanitha ĩno mwathani Ngai tuhe gĩtugĩ gĩaku kĩa mwaki Jehova Ngai tũrĩa watongoririe ciana cia Isiraeli mwathani tutongorie mwathani Ngai twenyihie harĩ we mwathani Ngai twakuhoya we Ngai utuonie. Let the host of heaven come, let the angelic being come. O mwathani Ngai twakuhoya Ngai tukugoce twĩ thĩinĩ waku twakwambararia twagutia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahona twĩtĩkia. Amen. Amen. Hinya monene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna hinya monene thakame-inĩ kwena wendo munene thakame-inĩ ya Jesu kwena wendo munene thakame-inĩ ya kwenda thayo munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwenda thayo munene thakame-inĩ ya kwenda uhonio wa magegania thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna uhonio munene thakame-inĩ kwĩna thayo munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna thayo munene thakame-inĩ ya kwĩna utoria munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna utoria munene thakame-inĩ ya Jesu. Nĩ ndakũnyita ũgeni
tugithi kwambiriria kigoco rucini rwa umuthi na ni ukurathimwo ni Ngai. Ni kwenda ugeithio ucio muriganitie nake mukaribisha thiini wa nyumba ya Ngai. Kinyukia makinya meri matatu ugeithio ucio wi hakuhi nawe na ni ukurathimwo ni Ngai. Tukiambiriria kugoca na ni ukurathimwo ni Ngai. Tuguthie kuina mahiga rucini rwa umuthi na ni ukurathimwo ni Ngai. Gireka mahiga maine ni ngukugoca ni kumenya wega tiganiwe hihi muturire wakwa direka mahiga maine ni ngukugoca uri ndina mihumbu ni kumenya wega tiganiwe hihi muturire wakwa ngitharia ni direka mahiga maine ni ngukugoca uri ndina mihumbu ni kumenya wega tiganiwe hihi muturire wakwa ngitharia direka mahiga maine ni ngukugoca uri ndina mihumbu ni kumenya wega tiganiwe hihi muturire wakwa ngitharia Isiraeli mauma Misiri thutha wao kwarĩ na mbũtũ nene Ngai akĩringa kĩama makĩringa Miriamu akĩoya kĩhembe akĩgoca Ngai Isiraeli mauma Misiri thutha wao kwarĩ na mbũtũ nene Ngai akĩringa kĩama makĩringa Miriamu akĩoya kĩhembe akĩgoca ndireka uri ndina mihumbu ni kumenya wega tiganiwe hihi muturire wakwa ngitharia ndireka mahiga maine ni kumenya wega tiganiwe hihi muturire wakwa ngitharia Paulo na Sila korokoro ona gutarie ta gutare na mwihoko makiambararia Jehova na rwimbo minyororo yothe igituagika Paulo na Sila korokoro ona gutarie ta gutare na mwihoko makiambararia Jehova na rwimbo minyororo yothe igituagika ndireka mahiga maine ni ngukugoca ni kumenya wega tiganiwe hihi muturire wakwa ngitharia ndireka mahiga maine ni kumenya wega tiganiwe hihi muturire wakwa ngitharia ni Daudi nake akimenya hitho ĩno akiuga kĩũmbe gĩothe kĩrĩ na muoyo ũyũ nĩkĩambararie Jehova na rwĩmbo nĩ tondũ nĩekĩte magegania ni Daudi nake akimenya hitho ĩno akiuga kĩũmbe gĩothe kĩrĩ na muoyo ũyũ nĩkĩambararie Jehova na rwĩmbo nĩ tondũ nĩekĩte magegania ni ndireka mahiga maine ni kumenya wega tiganiwe hihi muturire wakwa
wĩ muoyo. Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, imba Yahweh. Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, imba Yahweh. Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, Yahweh bariki, Yahweh tuinua, Yahweh yapona, Yahweh, Yahweh ni Mungu, imba Yahweh. Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, imba Yahweh. Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, Yahweh tumwinue, Yahweh tumwabudu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, imba Yahweh. Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, imba Yahweh. Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, Yahweh tumwinamie, Yahweh tumwinamie, Yahweh tumwinamie, Yahweh, Yahweh ni Mungu, imba Yahweh. Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, imba Yahweh. Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, sema Yahweh. Yahweh ni Mungu, tangaza Yahweh ni Mungu, tunakiri Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, sema Yahweh. Yahweh ni Mungu, imba Yahweh ni Mungu, tunakiri Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh, Yahweh ni Mungu, haleluya. Yahweh ni Mungu, anaweza yote. Sikilizeni mtasikia, ahadi ya Mungu haivunjiki milele. Sikilizeni mtasikia, ahadi ya Mungu haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Oh, ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Oh, sikilizeni mtasikia, ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Sikilizeni mtasikia, ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Oh, ni ahadi ya Bwana, ni ahadi
kabisa, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Haleluya, yeye ni Bwana, habadiliki kamwe. Tunakuinua mfalme. Gai wako, gai wako, gai wako wa magegania. Gai wako, gai wako, gai wako wa magegania. Gai wako wa magegania. Gai wako wa magegania. Wa barario, hallelujah. Wa barario wa magegania. Orogero, hallelujah. Orogero wa magegania. Wagereire, hallelujah. Wagereire wa magegania. We monene, hallelujah. We monene wa magegania. Leohotaga, hallelujah. Leohotaga wa magegania. Leohotaga, hallelujah.
asifiwe. Ndukigeithio cio ngi umwire twainira Ngai. Bwana asifiwe. Thank you. Ona guka rucini Ngai ni kiama. Thank you, ni wega. Mwathani agocwo. Weciria o mwene ageithania. Bwana asifiwe. Riu tukwenda tuhoe Ngai nigetha uria gugiuka kwere kiugo akirehere kei tucokie ngatho. Twagatha Ngai ni tondu Ngai wi mwega. Gutwarahura muthenya wa umuthi rucini ruru guka nyumba yaku Ngai ni kiama. Ni kuri aingi Mwathani mekwenda kwarahuka ta ithio na matina arahuka. Ngai ngumo na ugoci ni ciaku. Ni tukeneire tukaga githuki kia wega waku Mwathani. Ona aria mehaririirie guka mahiuhie nigetha muke tugwatanire nao Mwathani. Uratwira wendo ni Ngai Mwathani na twaga kwenda na tutikui. Ni thank you Baba witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa kũrehe ndungata ici ciaku Mwathani. Nĩ cirathime no ciĩke wega nĩ tondũ wendo na tha Mwathani nĩ ciaku. Tũrathime Mwathani. Twaigona arĩa me mũciĩ Mwathani makĩrorera marathimĩke nĩ tondũ wa wega waku. Tha na wendo Jesu nĩ ciaku. Thank you rĩu Mwathani. Tũgũikara ũguo nĩgetha tũkire ki Mwathani tũreherwo kiugo gĩaku kĩrĩa kiumĩte kanua gaku Ngai. Twakũgoca na twakwambararia twaiga wĩ mwega na wĩ Ebeneza. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Karibu mama Juguna. Tumahurire ruhe praise and worship. Na wakiratu ni waruga wega muno muthi. Okay, Mwathani agocwo. Ya twina gikeno rucini ruru wa umuthi ni tondu Ngai ni atuhete thayo wake na agatwarahura atuhe mihumu muoyo ugima wa mwiri na hinya no hoti ona wa kumuinira tondu Mwathani endaga o tumugoce na nikio gitumi kiria atumbire. Mwathani agocwo na nindirakenera Mwathani ni tondu ni ahete thayo ndi muhonoku rucini rwega rwa umuthi na Mwathani ni ajikaritie wega na nindi na gikeno ni kumenya na inyu Mwathani ni amuhete wiki njega na gutukinyeria ihinda riri. Mbere ya twitite athuri na atumia maine Mwathani ni arandirikanagia uhoro wa wega wake uria atuhete. He ihoya tuhoyaga tukaiga wega wa Mwathani witu Jesu Kristo ni tuge ituri ithuothe to Jesu Kristo nyayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru iroika. Amen. Mwathani agocwo. Ya Mwathani wiki ĩno arandirikanagia atĩ tutitũraga nĩ ũndũ wa kwagĩrĩra gwitũ no he wega wa Mwathani, character ya Ngai. Na rĩrĩa ndĩraroraga nĩ ndĩreciragia aingĩ aitũ haha maneka test ĩtagwo personality test. Character yaku nĩguo ĩkũrute we wĩũ na mũtũrĩre waku hana atĩa kũringana na ũgĩ wa mũndũ. No character ya Ngai, Ngai akoragwo mwega hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo. Ona rĩrĩa twehia Ngai nĩatũheaga tha ciake na nĩ wega ũcio wake atukinyagĩria. Hĩndĩ ĩmwe he mũndũ watestaga Ngai, andũ makĩrwo mũngĩhonoka mwĩtĩkĩre Ngai no mũtũrĩre mwega na mũtũrĩre mwagĩrĩrĩku mbere ya maitho ma Ngai. No mũndũ ũcio tondũ arĩ na kĩũru thĩinĩ wake akiuga atĩ niĩ ona Ngai angĩnjũraga ihinda rĩrĩ niĩ ndirĩ na thĩna, ona Ngai angĩũka o hĩndĩ o ĩno nĩoke anjũrage angĩkorwo nĩwe Ngai wĩkaga maũndũ. Na mũndũ ũmwe nĩ arũgamirie akĩmwĩra atĩrĩrĩ, you cannot test the patience of God. Mwathani agocwo. Patience ya Ngai ndũngĩmĩtesti. Ona no ũrũgame haha mbere uge atĩ angĩkorwo Ngai ũcio mũhoyaga nĩ Ngai rĩ nĩ anjũrage, Ngai ndangĩkũraga tondũ Ngai nĩ arĩ character ĩngĩ ĩtagwo gũkirĩrĩria, patience. Mwathani agocwo. Koguo ĩyo nĩ character ĩngĩ yake na nĩkĩo maita maingĩ ndĩreyũragia nĩkĩ gĩtũmaga
nĩ torĩa Habakuku oririe atĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa oru no magacĩraga no andũ arĩa ega makonekana tarĩ kũhinyĩrĩrĩka mahinyĩrĩrĩkĩire. Aca, Ngai ndakoragwo na haraka, na o ũrĩa twahunjĩirio atĩ kĩrĩa ũgethaga no kĩo geka atĩa, no kĩo ũkahanda, na gũtiramakania kana ũkahanda ũkũhanda ũmũthĩ ũgethe rũciũ, kana ũkũhanda ũmũthĩ ũkagetha mĩaka 100 ĩgũka. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ atĩ ngakinyĩria ũru njiarwa cia kaigana, cia gatatũ na cia kaigana, na irathimo ngakinyĩria kĩ, njiarwa cianyu rũciaro rwa kaigana rwa kaigana, rwa gatatũ na rwa kana, ithe tiguo? Koguo rĩ wĩna kĩrumi na kĩrathimo, koguo no wĩhio mũthĩ, no njiarwa ciaku we wage kũherithio, no njiarwa ciaku mangĩrega kũmenya ũhoro ũcio na maũtinie matũre marĩagĩra ũru ũcio waku. Na nĩ kũrĩ ũngĩka wega we ndũkarĩe wega ũcio mũtũrĩre-inĩ ũyũ, no njiarwa ciaku na njiarwa ciaku matũre marĩagĩra wega ũcio waku. Koguo rĩ wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrotũra hamwe na ithuĩ tene na tene, tũtũre tũmenyete wega wa Ngai. Mwathani agocwo. Tũgwĩta athuri maine matongoretio nĩ David ithe wa Shiro. Mwĩna rwĩmbo nĩ rũkuma, ithe wa Shiro aiga rwĩmbo nĩ rũkuma. Karibuni tũmahũrĩre rũhĩ magĩũka. Washiro nĩ wetwa. Na nĩ mũcokete kũũra mũno na kũu okaga Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ kũinĩra Ngai, reke ndĩmwĩre nĩ mũkonio kĩrĩa mwekaga thĩ, koguo nĩ kũina gũtarĩ na itherũ, nĩguo athuri ake Roho magakena magakena mamuona Mwathani. Athuri ake Roho magakena magakena mamuona, akĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona Mwathani. Akĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona, akĩo gĩkeno kĩao kĩnene mamuona Mwathani. Akĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona, arĩa mamũregire makarĩra mamuona Mwathani. Arĩa mamũregire makarĩra mamuona, nakĩo kĩrĩro kĩao kĩnene mamuona Mwathani. Nakĩo kĩrĩro kĩao kĩiganĩre mamuona, arĩa mamũinagĩra magakena mamuona Mwathani. Arĩa mamũinagĩra magakena mamuona, nakĩo gĩkeno kĩao kĩnene mamuona Mwathani. Gĩkeno kĩao kĩnene mamuona, arĩa mamũregire makarĩra mamuona Mwathani. Arĩa mamũregire makarĩra mamuona, kĩnene mamuona Mwathani. Nakĩo kĩrĩro kĩao kĩnene mamuona,
mamuona mwathani aria mamugocaga magakenai magakena mamuona inene mamuona mwathani nakio gikeno kiao kinene inene mamuona makarira mamuona mwathani aria mamuregire makarira mamuona inene mamuona mwathani nakio githiro kiao kinene inene mamuona amen. Atumia tuke tuine. Atumia othe moke tuine. Murerirwo mutiĩrĩga kũina tuke twĩtĩkĩre tuke tuine. Amen. We musamo tathiraga mwito tanogaga muheani utairaga ngoro mwiranĩrio hingagia igũrũ nĩngũmemerekia merekagia riri waku mũtambũrũko matukonania wĩra wa moko maku mũthenya nĩũkinyagĩria mũthenya ũngĩ ũhoro ũtukũ naguo gakinyĩria ũtukũ ũyũ ũngĩ ũme wĩ mũcamo mwĩtwo tanogaga mũheani ũtairaga ngoro mwiranĩrio hingagia wĩ mũcamo mwĩtwo tanogaga mũheani ũtairaga ngoro mwiranĩrio hingagia moko witũ no kũrĩ we we mũrungu witũ we mũrĩithi ũrĩa wa ma ũrĩithagia na kainũkia we nĩ wĩtĩkaga andũ aku kamaruta ũgwati-inĩ mũtui cira na kĩhoto ngumo yaku nĩmenyeka wĩ mũcamo mwĩtwo tathiraga mũheani ũtairaga ngoro mwiranĩrio hingagia wĩ mũcamo mwĩtwo tanoga mũheani ũtairaga ngoro mwiranĩrio hingagia rĩu gwĩka atĩa ngũkenie gwĩka atĩa tiga kũgoce gũkũhe kĩna ndũrĩaga akũneire ngoro yakwa kĩmĩtue gĩikaro gĩaku wathage magũrũ makwa mwĩrĩ ũyũ ũtuĩke igongona itheru rĩngĩtĩkĩka wĩ mũcamo
Asanteni sana atumia nigutuina tumahurire rugi ringi. Twina ndagika nini tigarite na ihinda riri ndiraigua mwathani akindeithia tugeithio ni Mr. Kiongo. Come here, ukahaho tugeithie oguo na kana uka tumuhurira ruhi agiuka. Ketumu encourage uguo na ruhi agiuka. Thank you so much. Tugeithie mwathani awosho ndaiguaga mweru mu encourage muhura nĩndetwo kĩongo na ndĩ mũhonoku. Mwathani nĩ amenyerire na nĩ angitĩire na mũtinanyona ngĩũka athuri magĩũka kũina tondũ tuma na kamũndũ gaka ũũ nĩ Kamau na hena ũngĩ Shirũ na Muigai mamba kuma na nyina na ndirĩ na ũru nderwo ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka. Mwathani amũrathime mũthenya wa ũmũthĩ na ona nĩndakena kũmuona inyuothe na kũrũgama na kũmũgeithia rathimoi mũno. Amen. Ona kana no ũkage kũina nako tũmũhũrĩre rũhĩ. Young mothers rĩrĩa marahota gũka kanitha na ciana ĩkoragwo ĩ kĩrathimo tondũ andũ aingĩ Sunday handũ ha gũkĩria ciana mameraga makome, koguo arĩa mahota gũka tũkama encourage tondũ ti ũndũ mũhũthũ. So young mothers Ngai amũrathime. Young mothers na young fathers Ngai amwĩke wega. Tũngĩũria Christine na Junior moke matũgeithie rĩ, ndikuona ta tũngĩkorwo twĩkĩte ũru. Tũmahũrĩre rũhĩ. Kamwatiga mwana. Okay, sawa. Tũmahũrĩre rũhĩ. Praise God. Praise God again. Kwa marĩtwa njĩtagwo Christine Kiarie, no Mr. Kiarie. We're glad to be in the house of the Lord today. Kairĩtu ke harĩa thutha nĩ kagĩrwo nĩ auntie. But we're blessed and we're glad to be here, and greetings to all of you. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Moya Kiarie na twakĩrwo tũkĩmũgeithie mũkĩgeithĩke.
nĩ tũraina hĩndĩ ĩmwe no tũtikũina ũmũthĩ. But anyway, we are blessed to be here. Thank you. Tumahũrĩre rũhĩ rwega. Miss Lucy Kiongo tũgeithie ũguo tondũ Mr. Kiongo nĩ egũtũgeithĩtie. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Tũgwĩta Sisi na eha mũthuri ũmũthĩ. Nĩ egũtwĩra kũrĩa mũthuri wake arĩ ũmũthĩ. Tũmũhũrĩre rũhĩ agĩũka. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Karibu, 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 karibu. Praise the Lord. Gathogo Wajiro Adego. Kemasha is my husband, but he's not here today. This is our daughter. And we are blessed to be here today. Muradimu. All right, Mrs. Mago, tumuhũrĩre rũhĩ. Agĩũka gũtũgeithia. Karibu. Karibu, karibu, karibu. Tũmũ-encourage na rũhĩ agĩũka. Good morning. Leo nimepatikana. I was trying to hide behind somebody back there. Praise God. Praise God again. My name is Joyce, and this is Gathogo. And Margot is not here today. They have something that they've gone to, but we are blessed to be here. I actually thought we were late, because my watch had the wrong time. So we were rushing, but I'm like, well, tutaingia tu pole pole. But I'm glad to be here, and I'm happy, and be blessed, everybody. Asante sana. Na nĩ mũrona ũtiganu wa andũ ethĩ na andũ anini. Korwo nĩ wa kĩratũ njĩtire haha no angĩraria nginya hĩndĩ ĩno na wa nyeki. So, korwo nĩ tũrona ũtiganu nĩguo. Okay, tũmahũrĩre rũhĩ. Okay, takika tũu tũtigarĩte. Tũgwĩta Susan onokorwo ima haha kũina oke atũgeithie tondũ onake no yanyu mother. Gaithi, tũgeithie. Oka. Tũtirakũ discriminate atĩ tondũ uma haha. Mwathani agocwo. I'm Susan, my husband is John Kihara Kamau, and our ciana citũ igĩrĩ cirĩ downstairs. Thank you. Twĩna Mary, come ũko tũgeithie. Mary, ũko tũgeithie. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Praise God. Mwathani agocwo. Mamarĩtwa njĩtagwo Mary Kenyanjui. I'm born again, and I thank God for this opportunity to be in this church and fellowship here. I am a mom of 3, and ndĩmatigaga ndiũkaga nao, no nĩ ndĩmarehaga service ĩyo ĩngĩ tondũ karĩ kau kanini kangiaga hanini. But all in all, I'm grateful, and God bless you. Amen. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Good. Tũtigĩtie njoki.
Joki uko tugeithie session ino ya young mothers. Tumuhurira ruhi agioka. Mwathani agocwo nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Niĩ na niĩ ndĩ na mũthuri etagwo Peter Ngũgĩ wa Thairũ. Mũciĩ no o kiumia akoragwo online, koguo no korwo nĩ arona, koguo ena kairĩtu ũmũthĩ. Ana angĩkorwo ndanokĩra rũcinĩ arĩa angĩ magĩũkĩra tũmũtigaga akomete. No Faith na Alice me downstairs, mũrathimwo. Ya na nĩ tũrĩ na Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Rufus Njerũ, and I'm married to Penina, and my two sons megũka gĩthomo gĩkĩ na my daughter tondũ nĩ ũndũ wa mĩharĩrĩrie nĩguo gakorwo ndĩ faster haha. So no mũkeni excuse ũgĩkorwo mũndũ namuona but yokaga gĩthomo gĩa kerĩ. Thank you. Mũndũ ndatiga Alice uko tugeithie. Tumuhurire ruhi agioka. Mwathani agocwo kanitha. Jesu nĩ mwathani wa ngoro yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete mwathani. Mũrathimwo na mũgĩe na wiki ya kĩrathimo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Baba twins, how are you? Mwathani agocwo. Macharia, how are you? Good. No ũngĩ wĩna ciana nini gũkũ. Gwĩciria Pastor Alice aroiga mũgeithio eka ũguo. Nĩ ingĩamwĩta hau hangĩ no tondũ nĩ wamũgweta no sawa. No nĩ twĩ apostle nĩ egũka gũtũgeithia na atwĩre family hana atĩa. Otherwise rĩu yuma session ya kũ encourage the young mothers na tũmere wĩra ũcio mararuta nĩ mwega na kwĩrutĩra kwao. Mwathani amũrathime na mwĩke wega na encourage na mũheage hinya ũcio wa kũhota gũka na kũrehe ciana kanitha-inĩ. Wĩra wothe tũrutaga kĩrĩa twahanda ciana citũ no ikagetha thutha-inĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩa mũhothi the Wachirũ nĩguo twĩte apostle. Yu mwema Yesu. Yu mwema Yesu. Yu mwema Yesu. Yu mwema Yesu. Nĩ mwega Jesu. Nĩ mwega Jesu. Nĩ mwega Jesu. Nĩ mwega Jesu. Nĩ mwega so nagũtũhonia. Nĩ mwega Jesu. Nĩ mwega Jesu. Nĩ mwega Jesu. Nĩ mwega Jesu agĩtũrathima. Nĩ mwega Jesu. Nĩ mwega Jesu. Nĩ mwega Jesu. Nĩ mwega Jesu. Cokerei Ngai ngatho. Marĩtwa makwa ndĩtagwo Macharia,
ndĩ mũhonoku. Thengio Ngai mwene hinya wothe, we mũmbi wa thĩ na igũrũ. Thengio Baba nĩ gũtwara ũhoro na gũtũrehe gũkũ Mwathani, mbere itũ Mwathani, na iria tũhete Mwathani, cirathime na ũririkane mĩhuko ĩrĩa ciumakoretwo Jesũ Kristo. Amen. Asante sana Mr. Masharia. Turugame na igũrũ ithuothe tuamũkĩre apostle nĩguo atuhe kiugo kĩa Ngai na tũmũhũrĩre rũhĩa gĩũka. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ningehota ugushokeria wega waku Wathani. Noni ndaku hoyo tumage wende muno nangu igu enandikihota ushokeria wega waku Wathani. Noni ndaku hoyo tumage wende muno nangu enandikihota ushokeria wega waku Wathani. Noni ndaku hoyo tumage wende muno nangu enandikihota ushokeria wega waku Wathani. Noni ndaku hoyo tumage wende muno nangu igu. Nĩ wega Mwathani tondũ wa ũtugi waku na ũnene waku ũrĩa ũtũheaga na hinya ũrĩa ũraruta wĩra thĩinĩ witũ. Tũgũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Ndatherithia gĩikaro gĩkĩ Ngai gũgĩkorwo kũrĩ ũmwe mũrwaru, reke amũkĩre kũhonio ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũkorwo kũrĩ na ũmwe mũhinyĩrĩrie nĩ hinya wa ngoma, reke ohorithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke nduma yothe yehere, naguo ũtheri waku Ngai ũcangarare ngoro-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwahona gwĩtĩkia. Amen, amen, amen. No mũikare thĩ. Mwathani witũ agocwo mũno. Bwana asifiwe. Na niĩ nĩngenetio nĩ Jesũ nĩ tondũ wa kũnjĩta na kũnjĩrĩra muoyo. Ona ithuĩ family nĩ njega na nĩ ndatũmwo na ngeithi nĩ Pastor Alice ndĩmũgeithie ndĩmwĩre Ngai nĩ athiĩte na mbere na gũtũmenyerera. Ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ arĩ na ithe witũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kũrĩa guothe ngoretwo njohorithĩtio gũthiĩ ngwĩciria the last time twarĩ hamwe na inyuĩ ndamwĩrire ũhoro wa Seattle na Iowa. Ndacokire ngĩcoka Seattle na that weekend ngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Chicago na the coming now last weekend nĩ ndathiĩte Seattle for one day ngĩcoka ngĩthiĩ itũra rĩtagwo Wichita. Wichita, some of you have been there. Nĩkuo twatũmire Pastor Anthony na hinya wa Ngai
na wĩra wa Ngai na andũ a Ngai na ũthamaki wa Jesu no ũrathiĩ na mbere. Amen. Wĩra witũ nĩ kwanĩrĩra wendi wa Ngai na kũkorwo kũrĩ mũgeni, ndikuona ta hena mũgeni. Nĩmenyerete kwaga kũragia andũ na we ndikwĩrĩga tondũ kana kwĩra mũndũ we ndona ta wĩ mũgeni anjĩraga aca we nĩwe mũgeni. Niĩ ngoretwo gũkũ 3 weeks but niĩ njĩtagwo Apostle Jacob, ndungata ya Jesu Kristo, ndũmĩtwo kwaria kiugo gĩake na gwĩka wendi wake na kuonania wendo wake. Tũkwaria ũhoro wa the New Jerusalem, the New Jerusalem, the New Jerusalem, and Agaratia, Jerusalem, thĩinĩ wa maandĩko nĩrĩo itũũra rĩa Daudi, nĩrĩo itũũra rĩa Daudi na itũũra rĩa ũthamaki, na koguo rĩrĩ nĩrĩo itũũra rĩrĩa Daudi athamakagĩra kuma kuo, na Ngai akiuga nĩ ngatũma Jesu kana Mesaya nake nĩ agathamaka kuma Jerusalem. Na koguo Jerusalem rĩgĩtuĩka nĩ itũũra ithure nĩ Ngai na nĩ itũũra rĩtĩkĩrĩku na nĩ itũũra rĩtũgĩrie. In fact thĩinĩ wa thaburi maandĩko moigaga o ta ũrĩa irĩma irigicĩirie Jerusalem ũguo noguo nake Ngai airigagĩra andũ arĩa mamwĩhokaga. Amen. Na Jerusalem nĩ kuga itũũra rĩa thayũ, but also itũũra rĩa righteousness. Salem nĩrĩo Melchizedek thĩinĩ wa Genesis atuĩkaga he was a king of Salem. Na Salem means righteousness and also peace. And so nĩ kũrĩ Jerusalem ĩyo ngũrũ na rĩu nĩ kũrĩ the New Jerusalem. Nĩ kũrĩ na the New Jerusalem. Arĩa marĩ mathiĩ Mombasa nĩ mũĩ nĩ kũrĩ the old Mombasa and the new Mombasa. The old Mombasa yakĩirwo bunda na mĩgogoteni na nĩ tũnyũmba tũrĩa twa tene mũno twa Arabu arĩa mokaga na Portuguese, na koguo ona tũ street nĩ tũnini. But the new Mombasa yakĩirwo mĩtoka ya ũmũthĩ nĩ ta difference ya Atlanta na Boston. Atlanta na Boston. Boston yakĩirwo the small wagons, but Atlanta has been built for the bigger vehicles. Na koguo to know the difference, tondũ maandĩko moigaga atĩ nakuo nĩ kũrĩ the need to know the season. For everything there is a purpose and there is for everything there is a time and a purpose for every season. Na koguo nĩ wega gũkorwo tũgĩtigithũkania the difference between these two things. Agalatia, Galatians, chapter 3 verse 21. Agalatia idatu muhari wa 21. The New Jerusalem. Eriga Galatians 3:21. I think I meant 4:21. Could be. Nego moiga ne 4:21. Haya. Kĩnjĩre atĩrĩrĩ nĩguo roiga ta njĩrai atĩrĩrĩ
inyuĩ mwendete gwathagwo nĩ watho rĩ, ta njĩrai ũndũ ũyũ, kaĩ mũtaiguaga watho ũcio. Nĩ ũndũ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, atĩ Ibrahimu arĩ na ariũ erĩ, ũmwe waciarĩtwo nĩ mũndũ wa nja ũrĩa warĩ ngombo, na ũmwe waciarĩtwo nĩ ũrĩa ũtarĩ ngombo. No rĩrĩ, mwana wa ũcio warĩ ngombo rĩ, aciarirwo na mũciarĩre wa ndũire, no mwana wa ũcio ũtarĩ ngombo aciarirwo na ũndũ wa kũhingĩrio kĩĩranĩro. Nĩ mũranyita ũhoro wa ciana ici igĩrĩ? Wa ũrĩa ũtarĩ ngombo nũ? Nĩ Isaka, na ũrĩa warĩ ngombo nĩ Ishmaeli. Verse 24, namo maũndũ macio nĩ ma ngerekano. Namo maũndũ macio nĩ ma ngerekano. Bwana asifiwe. Namo maũndũ macio nĩ ma ngerekano, nĩ ũndũ atumia acio erĩ nĩ makũgerekanio na irĩkanĩro igĩrĩ. Kĩmwe kiumĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, kĩrĩa gĩciaraga ciana cia ũkombo, nakĩo nĩkĩo kĩgerekanĩtio na Hagara kana Hagai. Kĩrĩma-inĩ aroiga nĩ kũrĩ na kĩrĩma gĩa Sinai, na kuma kĩrĩma gĩa Sinai rĩrĩa watho waharũrũkire wokire ũgĩtua andũ othe ngombo. Na kĩrĩma kĩu gĩa Sinai nĩkĩo kĩnyitithanĩtio na Hagai, nĩ tondũ ũyũ arĩ mũtumia wa mwĩrĩ. No twarie Ngai enda one of these days twarie ũhoro wa mwĩrĩ na roho, ũhoro wa gũthiĩ na mwĩrĩ. Mwĩrĩ ũtwaragwo na ũndũ wa watho na traditions cia andũ, na gũthiĩ na roho nĩ ũndũ wa kũigua Ngai na kũgarũrwo meciria tũhanane na Jesu. Verse 25, na rĩrĩ, Hagara ũcio nĩwe tawe kĩrĩma gĩa Sinai kĩ bũrũri wa Arabia, nake nĩwe ũgerekanĩtio na itũũra rĩa Jerusalem o rĩrĩa rĩho rĩu. Itũũra rĩrĩkũ? Rĩho rĩu. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ atũire ũkombo-inĩ hamwe na ciana ciake. Na koguo no nyende ũmenye ũrĩa aroiga atĩ nĩ harĩ na Jerusalem ũmũthĩ, harĩ na Jerusalem ũmũthĩ ĩtũire yohanĩtio hamwe na ciana ciake. Jerusalem ĩrĩa ĩho ũmũthĩ rĩ nĩ Hagai, and it and its children are in bondage. In fact, Jerusalem ũmũthĩ rĩ ĩkĩrĩmagwo nĩ three major religions. Christianity nĩ makĩrĩmaga nĩ yao, Aithĩramu nĩ makĩrĩmaga nĩ yao, na Judaism, Ahibirania ona nĩ makĩrĩmaga nĩ yao. Na hau nĩho Aisiraeli moigaga Ngai akamaharũrũkĩra. Hau nĩho Aithĩramu metĩkĩtie nake ũrĩa wao nĩ akamaharũrũkĩra. Naho nao Kristiano nao metĩkĩtie atĩ Jesu nĩ agathamaka. No aroiga atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ Jerusalem ĩrĩa ngũrũ. Amen. Mũthĩ rĩu atagũkinyanga twara hanini. Nĩ tondũ rĩmwe rĩ andũ magĩa mbeca rĩ nĩ moigaga niĩ nĩ ngathiĩ gũcera Jerusalemu. Ũrathiĩ gũcera Jerusalemu ĩrĩkũ? Ĩrĩa ngũrũ, ĩrĩa ĩ ũkombo-inĩ, yo hamwe na twana twayo.
Amen. Ati niĩ no nyende gũthiĩ gũkinyanga harĩa Jesu akinyangire. Na we nĩ waugaga atĩ niĩ ndĩ hekaru ya Roho Mũtheru. Na koguo Jesu akinyangaga thĩinĩ wakwa o mũthenya o mũthenya. Amen. Niĩ no nyende gũthiĩ kuona harĩa Jesu ambirwo. Na maandĩko maroiga atĩrĩ ithuĩ nĩ twambĩtwo thĩinĩ wa Kristo. Koguo tũgũthiĩ kuona niĩ ndambirwo hamwe na Jesu. Ingĩkwa itarĩ ndathiĩ Jerusalemu rĩ, ĩyo nĩ Jerusalem ĩrĩa ngũrũ. Twara nĩ twakinyangwo. Na koguo kana nĩ ũgũthiĩ Italy, kana nĩ ũgũthiĩ Mexico, kana nĩ ũgũthiĩ Jerusalem, wethiĩ tour. Amen. No tourism. Na rĩna rĩithe witũ rĩmwe nĩ tũnyitagwo meciria maitũ nĩ philosophies of men. Na nĩ meraga na Jesu akĩaria na mũtumia Mũsamaria. Mũsamaria akĩmwĩra inyuĩ mũhoyagĩra Jerusalem na ithuĩ tũthiaga irĩma-inĩ. No, we're right. Jesu akĩmera, a time is coming and now has come. Gũtirĩ mũndũ ũgathiaga kũgoca Ngai irĩma-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũgathiaga Jerusalem. Mũndũ arĩhoyaga Ngai tondũ aya nĩo andũ arĩa Ngai aramatha. He is seeking for those who worship him not in Jerusalem or in the mountains but in spirit and in truth. Bwana asifiwe. Nikendigane na twara. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ. Verse 26. Ĩndĩ Jerusalem. Henenge. Ĩndĩ Jerusalemu itũũra rĩrĩa rĩa kũrĩa igũrũ rĩtikĩrĩ ũkombo-inĩ narĩo nĩrĩo nyina witũ. Uga amen. Hena itũũra rĩngĩ rĩrĩ rĩretwo Jerusalemu ya above. Na hĩndĩ ĩno Paũlũ akiuga ũguo rĩ, amĩonaga above. No kũguũrĩrio 21 verse 2, Johana akĩonio nĩ Jesu, akĩonio kiuga nĩ ndona Jerusalem ĩharĩrĩirio ta mũraika harũkĩte ahaandĩtwo. Katũthiĩ Revelation. Tondũ Revelation rĩ, onirio maũndũ marĩa marĩ ho na maũndũ marĩa macokaga moke na ihenya. Revelation 21 verse 1. Ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira, iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga. Na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩgathagathagetwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, nake nĩegũikarania nao, nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage o hamwe nao. No igua verse hiyo. Verse 3. Behold, the dwelling of God is with men. Rĩu reke njũrie atĩrĩrĩ, Ngai arĩ hamwe na ithuĩ? Koguo verse ĩno ti ya hĩndĩ ĩgoka. Ngĩigua kwerwo, behold, the tabernacle of the Lord. Ĩno ũrahunjagia ũhoro wa temple, nĩ Lydia. That we are the temple of God. Not we will be. Aroiga rĩu ithuĩ gĩikaro kĩa Ngai, presence ya Ngai,
Tutithia Jerusalem kumumatha. Now his presence is with his people. Na koguo riu no Jerusalem ni yaharurukire. It is no longer above. Riu no Jerusalem Ngai ari hamwe na andu ake, and God himself will be with them. Na Jesu agitwira thiini wa John 15 ati muikarage thiini wakwa na nie njikarage thiini wanyu. Ati now you can make me your home and I will make you my home. Nitodo, if this is true, then there is very, very many interesting things that we need to begin walking in. Akorwo, this is true. Ate Ngai, iu ari gatagati-ini ka andu ake. Ngai ari gatagati-ini gaitu. Koguo Jerusalem wiha. Aya. Kuri andu marenda kuoya mahiga. Njire njoke o kuu ndiroimire Wichita. Ahibirania 12. Ahibirania 12. Verse 18. Hebrews 12:18. Tondu riri mutikinyite kirima-ini kiria kingihutika na giakanite mwaki, kana mugakinya kuria kwina itu rithibu na nduma na kihuhukanio na mugambira wa coro ona mugambo kiaria, naguo aria mauiguire magithaithana ati matigacoke kuheo uhoro ungi ona umwe, ni ukorwo matiahotire gwitiria uhoro uyu wathanitwo atiri ona nyamu iyo ingihutia kirima gikiri no ihurwo na mahiga ikue. Naguo undu ucio wonekire ukirehe kimako kinene uguo, uitwo Musa oigi atiri ningwitigira muno ona Ngai naina. Verse 22. But you have come. You have come. Mwalimu wa Gathogo akoiga ino niki. This is past perfect. You have come. Can you tell past participle? Can a past continuous? You have come. Not you will come. This is already finished. Ide inyuere mukinyete kirima-ini kiria gia Zayuni o itura-ini ria Ngai uria utuire muoyo. Nario ni ririku? Nario nirio Jerusalem o itura o riria ria iguru. Mugakinya kuria kwi araika ngiri itangigereka. Ti mugakinya ni mukinyete. But you have come to Mount Zion, to the city of the living God, the heavenly Jerusalem. It's now no longer the Jerusalem above. It is Jerusalem heavenly. Ne amatuine no ne tokete Jerusalem eno ya matuine. Akiuga atiriri. Na araika na baya araika etagereka. Marorokanite kiongano kinene ona gwe kanitha wa marigithathi aria mandikitwo kuri iguru. The church of the firstborn. Mugakinya kuria o ninge kuri Ngai mutueri andu othe cira ona kuri maroho ma andu athingu maria matuikite agiriru kuna. Ona kuri Jesu ni mukite ona kuri Jesu. Muiguithania wa kirikaniro kiria kieru na thakame ya kuminjamijanĩrio
ĩrĩa ĩheanaga mohoro mega kũrĩ ĩrĩa ya habĩrĩ. Tũkĩte to this place, the New Jerusalem. Rĩu tũngĩtĩkanĩria hau rĩ, rĩu no tũkiuge rĩu andũ makinyĩte New Jerusalem rĩ, magĩrĩirwo gwĩka atĩa? How should they live? Na kũrĩ maũndũ maingĩ Ngai angĩtũteithia nĩ tũrĩaria. But number one, maandĩko moigaga nĩ kũrĩ rũĩ rumaga that altar. Na nĩyo tũgũthoma ũmũthĩ nĩgetha tũhote kwambĩrĩria gwĩka maũndũ maringaine na andũ makinyĩte New Jerusalem. Thaburi 46, I think. Thaburi 46 kuma verse 1. Ĩyo tũgũthoma yothe nĩgetha andũ aya akorwo mena araika namba ĩtangĩgereka rĩ. Ĩyo nĩ army, andũ aya mena army. To Elisha warĩ na army. We nĩ ũkĩte Jerusalem ĩno na wĩna araika namba ĩtangĩgereka. Nĩwetĩkia ũguo? Nĩwetĩkia Ngai arĩ hamwe nawe? Nĩwetĩkia nĩ ũkinyĩte Jerusalemu njerũ? Nĩwetĩkia nĩ ũkĩte kũrĩ Jesu mũiguithania through his blood that speaks better things than that of Abel? If anything, verse ĩyo nĩ twĩtĩkagĩria that last part, not yothe. Koguo andũ nĩ mekuga we have received the blood of Jesus, no tũtikwaria atĩ we have come to the company of innumerable angels. Ũmũthĩ Ngai arokũhingũra maitho wone araika arĩa makũrigicĩirie. Amen. We ũtwaranaga na mbũtũ nene, ũthiaga ũrũmĩrĩirwo nĩ mbũtũ nene, the company of innumerable angels, and you have come to the church of the firstborn and the souls of just men made perfect, and to Jesus. Verse 1, chapter 46. Ngai nĩwe mũrahĩro witũ, ningĩ hinya ũrĩa twangagĩra. Akoragwo na ũteithio mũno wa hingo ya mĩnyamaro. Tondũ ũcio tũtingĩtigĩra. We ũkĩrĩ na army, we ũkĩrĩ na mbũtũ, ũngĩtigĩra atĩa? Ona thĩ ĩngĩgarũrũka, ona mountains ingĩ munyanio cikio iria-inĩ, ithuĩ tũtingĩtigĩra. Ona maĩ, ona ithuri ituĩke nĩ iragũka ikagwa o thĩinĩ wa iria, ona maĩ marĩo magĩkorwo nĩ mararuruma o makĩhũranaga, nacio irĩma ikainaina, nĩ nditi yamo. Tondũ wa kĩ? Ũrĩa wothe wĩhokaga Jehova arigicĩirio nĩ Jehova, o ta ũrĩa Jerusalem ĩrigicĩirio nĩ irĩma. Amen. Na rĩrĩ nĩrĩo itũũra rĩrĩa tũingĩrĩte. Verse 4. Kwĩna rũĩ, mĩtaro yaruo ĩkenagia itũũra rĩa Ngai. There is a river. Rĩu tondũ watonya Jerusalemu rĩ, nĩ kũrĩ na rũĩ Jerusalemu ĩno. And mĩtaro yaguo ĩkenagia itũũra rĩa Ngai. Ndũĩ thĩinĩ wa kĩroho, tũngĩaga kũmenya, tũtingĩtĩkia, na tũngĩaga gwĩtĩkia, tũtingĩamũkĩra. Koguo rĩrĩa kũrahunjio rĩ, tũkoragwo tũkĩrwo maũndũ marĩa marĩ ho nĩgetha tũmetĩkie na tũmegwatĩre. Rĩu ũrerwo atĩrĩrĩ, itũũra-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩ harĩ na rũĩ. There is a river that makes glad the city of God. Let me ask you,
Are you happy? Are you happy? Eh? Ndidakinyira ugo ngigua nginya uhikite kana ukahikania no uragio, but are you happy? Na rimwe ndatuikaga offended, but ngirealize maandiko moigaga ati Jesu akiaria thiini wa Mathayo 5 akiaria beatitudes aigaga blessed, Gathogo kiugaga happy are those who are poor, happy are those who mourn, happy are those who are persecuted, happy are the peacemakers. Na kwa happiness was part of this package. Ona ukigagirirwo igenyo ugakorwo we happy. Eh? Na kwa ukorwo ndui na happiness, no korwo do understand it, what is in the package. Durigate hena rowe rukenagia itura ria Ngai. Hena rowe muru na mwero ithe witu na toro ruria rwa thakame, hena rowe rungi na mitaro yaguo ikenagia itura ria Ngai. This is a river in this city. Na wahota gutura itura riri utari wamenya rowe ruru. Akiuga atiriri, Ngai neikaraga kuo gatagati. Nitwarikia verse 4. Kwina rowe mitaro ya ruo ikenagia itura ria Ngai, o kuu kwamure kwene giikaro kia ucio wi iguru muno. Na tuiga Ngai ikaraga hamwe na ithui, yes? Na Ngai neikarite gite giake kia unene kiri thiini wa ngoro citu. Ngai neikaraga kuo gatagati kario kwenyenyeka ritinginyenyeka. How no huthire for the young mothers? Eh? Yeah? The Lord is in her midst. All the young mothers say, Amen. The Lord is in her midst. She will not be moved. How ndako young mothers? You know, update WhatsApp kiria yako. Ati God shall help her. Although they are young mothers, yaragio horo wa Jerusalem. God shall help her at the break of dawn. Kana women conference. God is in the midst of her. She will not be moved. Na ona kugituka atia, Ngai no alituma uteithio gutanatheruka. Bwana asifiwe. No akinyuza radio horo wa Jerusalem. Twabe twehere women conference. Akaga atiriri, nduriri ni iraro jete mothamaki makenyenya we aratumura mugambo thi iratwekuka. Jehova mwene mbuto cia niwe twi nake, Ngai wa Jakubu ri niwe riangiro ritu. Ukai mwirorere mawiko ma Jehova. Riria twamenya Ngai ari hamwe na ithuĩ ri, riria twamenya rũĩ rwa Ngai ati ni kuri a river that is making glad the city of God. Riu twitaga ati the iria iratebeba ri, ndũrĩrĩ iria ciagĩte thayũ ri, tumeraga ukai itura riri nĩrĩo itura ria riurĩro. Riu ithuĩ we become part of peacemakers. We become adwa Jerusalem. Toro Jerusalem nĩrĩo itura ria number 1 uthingu na number 2 itura ria peace. Salem ne peace na righteousness. Tigana regi ya Boston. Iyo ni ya kiria no ino ni ojega. Bwana asifiwe. Ndikwenda gutindanira ne wenge. Okai mwirorere mawiko ma Jehova, muone uria areketie thi macanjama. Nĩ mũnini bara nginya o gĩturi gĩa thĩ, o ta akaunanga na itimu agatinania, namo makari maita akamacina na mwaki. Ũkai mwĩrorere mawĩko ma Jehova. Na ũmũthĩ ndĩrenda twĩke a prophetic work. Amen. Atĩ rũĩ rũrũ rĩ tũpatane na ruo rĩu na tuge
ona mĩciĩ gwitũ, matũũra maitũ na mabũrũri ma thĩ. Ngai nĩekunanga mota, nĩekunanga mikuki noyo ĩtagwo atĩa? Matimũ arrows nacio ciĩtagwo atĩa? Mĩguĩ. Haya, ndona tũrĩ hamwe. Nĩekunanga ũta, na unange mĩguĩ, na unange matimũ. Nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a Jerusalemu, tũrĩ andũ a thayũ na ũthingu. Koguo kũrĩa kwĩna waganu tũkũunanga ũmũthĩ, kũrĩa kwĩna mbara tũkũmĩnina ũmũthĩ. Amen. Ithuĩ tũrĩ andũ a kĩ? The New Jerusalem. Akiuga atĩrĩrĩ, nĩ mũnini mbara nginya oya gĩturi gĩa thĩ. Nĩ ndarũgĩrĩra kana twĩ hau? Nĩ mũnini mbara o nginya gĩturi gĩa thĩ, to the ends of the earth. To the what? Nĩ mũnini mbara. Ngai nĩ mũnini mbara. Koguo na Ukraine nowe wĩkaga atĩa? Ũninaga ona ya Jerusalem ĩrĩa ĩrarũa ũmũthĩ ya Hamas, nowe wĩkaga atĩa? No anine? Nĩekũnina? Okay, ugata ũretĩkia. Nĩekũnina? Arĩ na ithe witũ tũgwĩtĩkia Ngai, akorwo nĩwe ũrerwo haha nĩ mũnini mbara, anine mbara icio. Ona icio irarũa Ethiopia, nowe mũnini. Ithuĩ wĩra witũ no kuga atĩrĩrĩ, ũkai mwĩrorere ũrĩa Ngai egwĩka. Na to Ukraine, ona mĩciĩ gwitũ. Kũgĩkorwo kwĩna mbara ũmũthĩ, ĩyo mĩguĩ na mota na mikuki ĩkunangwo nĩ Jehova. Bwana asifiwe. Nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa this river that makes glad, wow, the city of God. Tigani mũmenye nĩ niĩ Ngai. Ĩyo nĩ John ũmĩũĩ. Be still. Be still. Twaroga verse 9. Ota akaunanga itimũ agacitinania, namo makari maita akamacina na mwaki. Tigani mũmenye nĩ niĩ Ngai. Nĩ ndĩtũũgagĩra ndũrĩrĩ-inĩ, ndĩtũũgagĩra thĩ yothe. Jehova mwene mbũtũ cia nĩwe twĩ nake, we wa Jakubu rĩ, nĩwe rĩangĩro ritũ. Amen. Hinga maitho. Mwathani, tumũra maitho ma andũ aku. Roho Mũtheru, anoint the eyes to see. Reke aya mone mbũtũ ĩrĩa ĩmarigicĩirie. Reke mone atĩ nĩ makinyĩte the New Jerusalem. Reke mone atĩ o nĩ andũ a gũkua ũthingu na thayũ in the world. Atĩ the Lord is in our midst. Na ũyũ ti thiorĩ, we nĩ tũkũĩ na tũgakũmenya, nĩ tũkĩte into the company of innumerable angels, the city of the living God. We have come. Rĩu na ithuĩ twenda kũrũgama ta barothi a thayũ na a ũthingu. Ngai tũkĩaria atĩ we nĩwe ũrũgamagia mbara to the ends of the earth. Twaria kũrũgamio kwa mbara thĩ yothe. Kũrĩa kũrarũo, kũrĩa kũraitangwo thakame, Ukraine, Ngai witũ tambũrũkia guoko na twatũma araika aku kũnina mbara ĩno, to break the bow, the arrows and the vehicles of war. Ũtũme mwaki waku ũcinine na kũgĩe thayũ. Ona Palestine na Israel, Ngai witũ twetĩkia na twatũma thayũ na ũthingu waku. Ngai gĩkĩ kĩrĩro kĩrarĩrwo kuma Rama, nĩ ciana itunyĩtwo aciari ao. Maandĩko maroiga atĩ Rakeli akĩrĩra atĩ nĩ tondũ ciana ciake they were no more. Igua kĩrĩro gĩkĩ Ngai, and bring peace to the ends of the earth. Na ithuĩ mĩtũrĩre itũ twarie thayũ wa Jerusalem. Mĩciĩ itũ thayũ wa Jerusalem.
matũũra-inĩ maitũ thayũ wa Jerusalem. Wiki ĩno ĩngĩ ĩroka o ũmwe witũ akorwo na a testimony atĩ we nĩ unangĩte mĩguĩ, we nĩ unĩte ona ũta, nĩ unĩte mĩkuki, na Ngai witũ, even the chariots of war, you have consumed them in your fire. Utwirite to be still. Na rĩu we are still in this place. To know that you are God. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. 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 Ngũria Pastor Mary na Pastor Alice mauteithie ku receive the Holy Communion. Mũra mwarĩthĩ itũ, ĩno nĩyo thakame yaragia maũndũ mega gũkĩra ĩrĩa ya Habili. And the Lord is in her midst. He shall help her even at the break of dawn. Amen. Thank you. Yeah, please. Mwathani urogosho na uroneneha ni tondũ wa ũtugi waku mũnene. Kĩroko kĩa ũmũthĩ, ĩno nĩyo thakame yaragia igũrũ ritũ. Ũyũ nĩguo mwĩrĩ watambũrangirwo nĩ ũndũ witũ, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke. Tukiwamũkĩra Ngai, reke twamũkĩre with the understanding that you have brought us to yourself, to victory. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Amen. Please serve the people of God. Mũkĩamũkĩra, reke twetanĩrĩre nĩgetha twamũkĩre tũrĩ ngwatanĩro. Na warĩa marĩ mũciĩ, gĩkorwo kũrĩ we ũratũ join online, just find something to eat or drink, gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na nĩ twacitherithio nacio twamũkĩre twĩ ngwatanĩro. Tihotagu shonokari tende wa Jesu Ningwenda kumumbura ari aluole ni mutini wa Jesu ndambire kumenya mehia wani manenema imenya Jesu nowe wahota honinera na kungenia ni mutini wa Jesu ndambire kumenya meyama wani manenema imenya Jesu nowe wahota kuninira kungenia. Amen. Acio metha nĩ mona. Amen.
Maandiko moigaga tukiamukira mwiri uyu na thakame ino ati ni twagirirwo o mundu kwirora na gwithuthuria ngoro nigetha twamukire ngoro citu itheretio. Na koguo ingiuria uinamie uthio waku na withuthurie ngoro. Akorwo hari handu Roho Mutheru arorota, ira Mwathani Jesu agutherie na thakame yake na kubijabijirie na uhoro wa mai na kiugo giake nigetha tuthere o guthera biũ. Na ikorwo ni kiririkano kiri thamiri-ini ya maundu Ngai akuoheire, ira Ngai agutherie ngoro yaku kuma kiririkano kia uru nigetha meciria na ngoro ikorwo itari na ucuke. Thank you, Jesus. Mwathani ni wega ni tondu wa mwiri uyu turamukira. We receive it with the fear and trembling. We receive this with the revelation that it is the body of our Lord Jesus. Na kuikorwo kuri na undu Roho Mutheru arari iguru ria ngoro citu, mawiko, ciugo kana mithiere, tutherie na thakame ya Jesu Kristo. Tuthambie Ngai witu, utherie ona ngoro citu from any reminder of evil. Ngai witu nigetha gutigakorwo na ucuke ona hanini na kana wathe tugikurutira magongona na tukiamukira igongona riri ria Kristo. Hallelujah. Nigukorwo ndamukinyeirie inywe ohoro uria ndamukirire kuma kuri Mwathani Jesu ati o utuko uria kunyanirwo ni oire mugate na arikia gucokeria Ngai ngatho akiwenyura akiuga uyu niguo mwiri uria urutitwo ni undu wanyu, ikagai urire rothe muria mukagira nigetha mundirikanage. Reke twamukire mwiri wa Kristo turi ngwataniro. Kikurio higure gikuniko kiu giki gia keri, na kugikorwo your neighbor needs help, no muteithie ukunura. Ningi ondo umwe irio ciarikia kurio nioire gikombe na arikia gucokeria Ngai ngatho akiuga gikombe giki nikio thakame ya kirikaniro kiria kieru thiini wakwa, ikagai uu riria riothe murikinyuagira nigetha mundirikanage. Reke twamukire thakame ya Jesu turi ngwataniro. Mwathani tutue athingu o kona, tutue athingu kuna thiini wa ritwa ria Jesu. Reke ngoro citu ikenagire uthingu, tutunyukithanagie Ngai kuma ihitahitano cia guku thi, ihitahitano iria cia gugucambithia, nigetha maroho maitu makorwo macuthiririe owe Ngai mutura muoyo, ngoro citu ikorwo at rest and to be still before you. Urogoco na uroneneha, we uri hamwe na ithui Ngai witu, gikaro giaku ri kiri hamwe na andu aku. Twakugoca na twakunenehia thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya na gwitikia. Amen. Amen. Ngai witu amurathime na mwike wega, athie na mbere na kumwambararia. Next Sunday ni tugakorwo na Dr. Ndei agitutungatira kiugo kia Ngai, na ndakuithio murigo ni Ngai
the next Sunday ukorwo na a gift ya kurathima ndungata ya Ngai. Amen. Wihariria tiguo wihariria nigetha tukorwo na kindu tungirathima ndungata ya Ngai agakorwo akiumagara guthie Kenya on Monday the 13th, but Sunday ni aka minister na arikia ku minister we shall bless him as a servant of God. Na kogu, please prepare a gift. Prepare a gift nigetha kuhada thini wa what God has called us to do. I don't know the reason why. The only thing I know is to obey. And so I'm telling you that if you can do that even today or through the week, when you get the gift, just put it on Cash App and noandike how Dr. Ndei's gift. And then Sunday, nitukamuria arie kirathimo iguru ritu ona agituhe kiugo. Hau ni sawa? Haya, ketugicokia ngatho. Awa ndarathima ciana ciaku thiini wa ritwa riaku. Ngai witu umahe waramu wa ngoro nigetha kiugo giaku githie na mbere ku multiply, kuingiha na ku prevail ngoro-ini ciao. Mathie na mbere na kugia na revelation ya maundu ma thi ya kiroho, makwende na mathie na mbere na gukurumirira. Bara ciothe ingikorwo na migwi ikitio against them, kuma umuthi ni twacirugamia thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twaunanga mugwe na twatuma mwaki wa Ngai against the enemies of your people. Thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya na gwitikia. Amen. Naguo wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai no ngwatanĩro Roho Mũtheru iroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai tũmũrathime.